Agetwo Dr. Eddie Gathenge, gynecologist, na muthenya umuthi twi handu hetagwo Luna Park na ikoragwo mwena uyu wa Kamiti Road, na twi guku nigetha tukorwo tugigwitira igongona nario muthenya wa Sunday ya mweri 28 no mbere ndaya korwo gitugeithia na twire maundu mariku atuhaririire kwira ta jaba ni ndi mwega muno Kikuyu vibes. Yes, ni ande guku twi guku kundu twa Luna Lodge aha Kamiti. Yes, ni handu hahoreru by the way, na hari mundu tero wakinya ri ta mwirire hari ri ukiuma na Ruiru nona junction ni ya kuingira na guthina Kiambu na emo ya guthika Kahawa West. Hau ni ukona kina gwitagwo Luna. Ukiuma na Kahawa West ukithina Kiambu haha ni wetagwo Luna Lodge. Yeah. Yes. Na utero wakinya guku by the ni handu hahoreru togwo kuona space ile sawa, light ile sawa, yani ni handu roko ke enjoy handu hena fresh air todo basically it's more of nitawija no nitawi thini, so it's a very nice place na tweguku nigetha tukorwo tugwikira igongona ria mweri 28 no mbere diary ndakitope tugeithio ningi atwirite ku na ni arutire rwimbo no wira ngaina agane aronire kinya ni agucimoya moya ure ina rwimbo rarekereirie no mbere tambogeithie mashabiki makwa na mashabiki ma Kikuyu vibes o hari uri geithika ni njitagwo Dagitari Eddie Gathenge mundu muiru pio. Yes. Gaina uthito abatete twi nyondo-ini riu ndina rwimbo tondu reke ngikwire ndi nyondo na njohi uria cinyonetie ndingire mbia muthuri ndona ngari tere yaku itagwo Kakadu ni ingire nayo no reke ngi ni ndenda gucoka ina minority ya gucomba rap tondu ni cinjikite o kaundu kuri wena korwo hena shabiki heta amenya ruru nyota ruhutie nigetha makorwo makimenya rurathia atia inderaga witareta na kera hiki pewa no tiga ni njohi na nyondo Gathenge ingiri kindu giakwa tiga ni kamithi na muzuva ngai igire na mbeca ta muici ndiramenya hena mundu aina rwimbo na by the way tiga nani ndi hiki na njohi ureka mwetagwo M-Pesa Lejai wone uri huthirite mbeca na njohi na fee irio wana tubai ndi ukora ni ugirio kanyamu. Yes. Na by the way rwimbo ruru ri rurariria maisha ma mundu mwithi na andu aingi muno thiini wa community tondu ndamenya through artistic way ni urehete information ira andu aingi maragera muno na tutirauga ni njuru ahiki na njohi ti uru ndigindo njigikara muturire utari na nyondo no tegukunda mbuthu. Yes. Rwimbo ruru ri reception iramionia tondu ni andu ni mararwitikirire muno na kinya kure mwena wa TikTok urafeel atia? Ni ndirafiru wega at least message ikinyite mucie tondu maica ma mundu uria twihana thaici ni ihinda ritu ria gwaka miturire itu no tworira njohi-ini atwatongorio ni nyondo muno ni ukainuka utari onaki. Yes. Na by the way this is actually to the young generation tondu oria mundu thiaga na irungo thiaga ukigimaraga o hanini jamba njithi tondu mionere ya mbeca thiku ici ni raingiha na ugakora jamba njithi ni irorira njohi-ini na hiki koguo rwimbo ruru ri ni rwakue we ndotirauga ndukanoke guku na pakasha no wibange muthenya ucio ri umaganitio ni ini ariko ndina Waithaka wa Jeni ndina Jose Gatutura ndina mundu witagwo Gathea wa Njeri Mweshimiwa ndina Saiki Junior ndina Kajoni ndina Wanja Asari wa Njiro wa Waya ndina mundu witagwo Chomba Junior ndina mundu witagwo Banema ndina Kuruga wa Njiko ndina Joyce wa Mama yani face yothe ya Mauti Kenya igakorwo kundu guku. Yes. Nitunaga makiria aini mukinyitana ta ru muthenya umuthi ndona aini ningi muno manyitanite urumu uyu wanyure niki ufilaga kana wewe Gathenge ri no njire kumenya riri niki ura feels wina kio gigutuma andu yothe moke gukorwo magikunyitirira? Wa mbere mbogo itwaranaga ni kwendana itwaranaga ni undu wa ugitiri na aini mangia kunyitana mashabiki maitu makoma manyitanite na ndijoko washabiki ni okamugithi waku na ni okawo cio ngi yani makoragwo sabiki akoragwo everywhere as long ni like na rwimbo rukamakenia. So wa mbere ona ni tondu ndi mundu wa gwituma ni ndituma maundu-ini ma andu ni thia maundu-ini ma andu tondu ni ndire muini munene na muini munini na muini munene tondu rucio agakorwo eki rucio ni akaina rwimbo igwe rwimbo rugithiete pio. So ni undu wa unyitaniri ucio
niguo tumaga tuthi twi hamwe na tukorwo twikite maundu manene. Yes. no akigwa na ureka kaundu hau no wega ukorwo ukinyitanira na andu atugaga andu nio indo na cioka andu mokaga na gukunyitira in a different way na muthenya ucio ni umagaritio ni kambuni na ndiramenya no nguhe platform ino ukorwo ki matanja nigetha macokere ngatho. Kambuni ya nyumagaritie ni kambuni nene muno ya madam witagwo Mugathe Dama Mobile Spare. Ni nyumagaritie ni andu metagwo Healthcare Pharma. Ni nyumagaritie ni kambuni ngitagwo Nyeri Computers. Jambe ngiendagia thimu na computer kundu witagwo Nyeri. Ni nyumagaritie ni andu metagwo Elementator Nature Pebbles kuria kundu witagwo Kikopi. Ni nyumagaritie ni andu metagwo Ditech Mobile Spare. Ni nyumagaritie ni andu metagwo Bishel Mituba Bills. Ni nyumagaritie ni andu metagwo Dabby Place kuria Karatina. Kaimani ni andu metagwo Betika na kaimani ni andu metagwo Signature Shoes Lag. Etagwo pana shoes brag. Yeah. Ucio etagwo Choba kundu gwitagwo kuria Muranga. Endagia iratu nake na nguo. Yes. Ni ola feel investors ni maranyitirira aini uria kwagiriire na inyi murinira you delivering to the investors who are investing in you. Wa mbere ni tu deliverga tondu ende ciothe rwimbo ni ndawa. Maundu mothe na mangithira rwimbo no ruo kindu kira kia muico ungika. So ni ngenaga muno ni investors na tukamahoera Ngai mathie na mbere na gwika atia na gutherema. Yes. No njende umenye atiriri mundu we ndagitari Edgar Thengere ucio etagwo ithaka wa Jane ucio ina tugaga ngwicia ni Karaiko. Karaiko ni wabundithagia agicoka ndaga mbeca hindi yo ndiraragwo ni njohi na nyondoi nake akibundithia Karaiko ukaha ithaka. Koguo nake no mwarimu o handu no mwarimu anabundithia uzambe ni twirigaine na Dr. hindi iria wahoete mutumia uria twikuria gicagi uria wari mukuru wa muhoyaga itina cia thara tondu ndatigire ni ukienda kurima no wathire na mbere na urimi cietagwo ithaka wa Jane jamba twendete muno nema ngukwenda gukuria as a brand we Dr. Edgar Thengere mundu agikuria in life through goinino waku ri niki ugitira uge through ino wakwa na through brand yakwa ri ni njikite giki na giki na giki kiria kingikorwo ni kira impact society. Wa mbere music ino yo ria da dropire thukuru ndacoka music ino ya haire mbeca cia kurihaga cukuru na CBC mathomaga no mekaga ati the breadwinner. So through music I can say Ngai ni ekete maundu mega na akahota na kunyitirira ari angi. Yeah. Koguo no wite uge ni ndi ngikungwira kinya rwimbo rweru na ngikwira miakire ya uri nayo thiini wa industry no uge ni unyitete hena muini ungiuga na kondu kumugweta ri ni andu igana ungiuga magereire moko-ini maku ni ni moe kaide na idibe gweta ni bakigereirio moko-ini makwa tondu nani aringi manakora studio na ngamarungira nyimbo. So no njuge ni njiarite ciana na ngona ona cithiete iguru wakwa. So kiu nicho gikeno giakwa. Yes. Hari mwanake na mwiritu wi haria urakwirorera akauga nienda ugakinya haria Eddie akinyite ungimutara atia ena talent. Wa mbere ngukwicurukagia ni gukomerera gia gukomerera ni kwiimaga na kuhe time nginya matuko mayo ma guturikia. So wa mbere kindu kiria wendete muno nginya ugichase regardless obstacle ira ciiko torukwe wini ni uri mathina maingi muno no mathina mau mothe ni maninagwo mundu erutira okira na undu ucio wendete ndukautigithirie chase your dream. Tukirekereria ri itanira igongona no maririkanie rigakorwo ku na niki marerigirira utuku ucio kiria merigirire muno ni merigire music itari na githimi ikeno nyingi biu na ni mweri 29 Sunday no Sunday riegi ya mweri 29 na ni ndehetwo ni ine ingi muno muini wothe wendete wa mauti Kenya ni agakorwo guku twina nginya Githae twina Ngaruya Junior twina mundu togo eta muraihu piu wa marongo maria Johnny Njagi. So andu magoka na metikire kwiyumiria na magoka manyitirire muini niguo nani hote kunyitirira aini ari angi marokira. Yeni thengi muno mundu witwo Eddie. Ni rwimbo rumwe kana ni nyimbo igiri wakorwo kiruguria? Ndina nyimbo igiri ngaruguria rumwe rwitagwo Njohi na Nyondo. Rungu rwitagwo atiriri rwitagwo Ndugoke Ndirĩ Kĩndũ. No ndukanage guka
ona akigo ndari na kindu ugoka mweri 29 ugoka mweri 29 ona ugikiuga ati ndoke ndari na kindu ri we ugoka muthenya ucio ndangiaga kindu Kibukiuga atiriri watukanagia njohi mĩthemba yothe ngũkũ choma warũmaga ũkarekia thĩ kaigati kwendaga choma kĩna mathabu karĩmbo ke ĩni na no akigwa muthenya wa mweri 29 tugakorwo guku mwena wa Luna Park mwena wa Luna Lodge mwena wa Committee Corner o hau magomana-inĩ ma guthii Kiambu maguthii Kahawa West na magucoka bypass o hau no gikinya hau ona ngikira pini ni gakurehe guku na no akigwa utuku ucio aini othe ni magukoretwo maumagaritie mundu ugitwo ndagitari na nigetha moke mamunyitirire na ithe timu ya Kikuyu Vibes otatu gikwiraga we number 1 entertainment channel tugakorwo guku tukorwo tukimenya hihi rwimbo ru ni urumenyete wega tungigu challenge ri ni ukahota kuruina na umenya wahota ona akigwa ndai na kindu ena kindu akorwo tunengerete uguo nigetha tugakwa appreciate we entertainito wega ni muthenya wa Sunday mugetekira guka muke tukene munyitirire muini wanyu na ithu tuhote kunyitirira aria angi me thutha witu thengi kinya hindi ingi ria kwangetoka Rejo Wabugu mwenenyaga tukwa kumurathima.